twacokereria mwere rwa Thriston Stevie ni haria turaikorwo tukirora uhoro wa community policing na tukire na mwikareri gite kana uria uraikorwo akirumbuyana na community policing mwena wa Kasarani niwe Ayub. Bwana Ayub, tukirwo twarikia hau uhoro wa akorwo akiuga ati mikoreno ya misiga mikoreno ya tuhio ni mwarwa nao. Yes. What challenges kana ma urito maria marakorwo mukigerera ta community ha guteithereria tukorwa turwa tukorwa tukirwa ni guteithereria kana ni information marakorwo mukihe forithi kwa ni kurwa ni bara riu mukoyira misinga mukaga kirwa ithwe ni information marakorwa mukihe tukorwa tukiheana tarige gwe challenges marakorwo mukigerera mwita tarige twaje tu gatiri hare community policing mwana wakasarani muri andu taigana. Well, then nekora gonando everywhere de na Luisambo, Zimmerman, na Ka West, na Kamukamudi, na goku kiria jadaine, just in that area. Ya Kasarani. Tarige Siri ne to kora gonando. Yes. Tarige mauri to mara koro mukigerera tarige ne tamariku. Well, challenges. Challenges ito itikorago ire hai. Tondu rege nego korago na challenges tondu hena do to korago tuthurite twathurire lakini magathi by ne kweyo ni thania ni a community policy na maru na folic. Gwiciria ni nduzete andu eri atatu matonekaga na ri. Okaruza te magakorwa te mationeka yani ona wa communicate na mati ji kula mathire by the way tarigini kahida ka tarigika hida ka igana tia kumurira makuriru makiura oh it's time ne miaka mi ndu itwa by the year 2005 okaigwa mundu di mundu ra munyita na mundu cio daraga kugo ginya ri mwakorwa mukera ni ginya na family yake. Matio nao kuria athire. Ona mati korago makimenya. Kugo cio gakorwa taringi thino ngimurakorwa kana maurito ngimurakorwa na maurito mangi ni gukorwa riu ri kwihinde twakoragwo na misemanio muno kuringana na uria politi matarairia. It was good kwari undu mwega. No riu challenges ni gukorwo members yale turaikara na kwaririria horo wa ugitiri maracoka magathie makethia information naja rege magakorwo maranyitirana na ikina magathi riu makamera kwerwo na nona duhana ne ka uro patru riu tuke faga riu tutigo shoka kwanirira muno tukuruta wira underground na underground ni taithitie muno kugu underground gukorwo mukiuga uri imona cira kiuga chini ya maji riu tondu andu o nimoi what the important is uturi wa fata muno ri ni wone umenye uri ni mundu tareka undu uri wagireite mundu ucio ni mundu ina mushinga tutireta kumenya kana ari na license ndari kana ndari anyitwo thigari ni cio iguthi kumenya kana ena license kana ena license ndari ndio tutireta kumenya nao police matuhete authority when ona wona ki anything just report dukamake ono kone undu mwega ni sawa no makoro mekite investigation ya o ma utigire a forithi meke investigation ni ana report wire utigire di no tiwe ati wone ujaji we mwenyewe uge mundu ucio ni mwega ati tondu ali na mushinga wiciria ucio no kono ena license kana rona ati agitwara ati gari ya hinya muno ati kana wiciria ah ucio ni muthigari ni fana wagire ku report undu rothe urakorwo ugikorwo kana ukiona kulingana na uria tumabundithitie ni magire ku report makapoka koro makihura report make report na nitutaithiririo muno ni he dio ari guku Kasarani na gicoka agituo DC kugo yake abase etago Kamau na niturakenire muno tondu ni aracokire ha Kasarani ona aracokire ringi Kasarani DC kugo gwiciria riu haria hatigarite thini wa security nitukuhura urithiaga ukunyitete mbeca uguo na gutirĩ mũndũ ũkũria thĩinĩ wa njĩra-inĩ mwena wa Kasarani I think things will be good. Better tarĩngĩ maũndũ ndĩrona ndĩrenda kũhutĩrĩria hau mũno no reke niĩ ngĩgĩkũrie ũria mbeca mũkoragwo mũkĩruta kũmwĩta community policing rĩ ndigwĩciria thirikari nĩ mwĩheaga
kana ni koragwo igite kigina gya community policing asa tarege ni gatha mukoro mukiruta wiro yo wanyu ni ku give out kana ukoro mukihethigari information kana uhororera koragwo githina mbere thini wa community tarege ni ndo wa logistic uhura thimu kuma ha guthie haha no koragwo agirugamirira maundu macio mothe uria kuhuana ri the first time volidi ne matwirire wega muno magitwira this is a volunteer mundu uri okuhota ni erutire kugo ni wira wa kwirutira ni wira wa kwirutira nduri marihi nduri marihi no werutira nake ngai ni akurathimaga na njira nyingi muno na gutiri kindu kigataira thimo cia ngai na gutiri kindu kigataira thimo cia ngai ta riu no jokerie ngatho muno kiri kanithe mwitago Israel travelers hujagio ni muthuri wetago Enoch na muthuri ucio nya koragwo akihujia muno uhoro wa community policing thiini wa kanitha na ku uhoro wa nyumba kumi andu kuiguana mugakorwo mugiteithiriria andu kuiguana etagwo Ezekieli yes thiini wa mwena ucio ni kura ni gukoragwo ni kwari na thina muingi muno na ko adwa kanitha magakorwo ni omara nyitirira uhoro ucio na njara mara nyitirira no uhoro ucio na kumafundithia na kuonia andu uria magireere gukorwo magiikara na kumenyana uhoro wa nyumba kumi no Ezekieli uria kite ni anyitite nginya ciana ici youth beo jithi todo ugeda security ikorwo ejega start with small people niguo matigathie ku makurari matigathie kuoyo ni mikora mabiririe kuoni uhoro wa drugs na kinaki kugo twagiririe kumabiriria maria nini riu ni akaga entertainment ya mevira ni akorwo githondekata tournaments magathie kuina hena group ya mahenya na kya mahenya na drama twarite Mombasa dadi dono ri areka ni dressi ri de moteli de ri hala dike hota ni dra twalite Mombasa na Marasi dana na ni turari haha dakaine kugo akoro dakaine marathon kugo ni tura aingi a ri ni tuonete ni maroka kuria makigiratia thini wa timu irateithanirire uguo kugo ni ndimucokeirie ngatho muno na ni guria atukatiri yothe thiini wa Kenya yothe mugerie muno kurora uhoro ucio wa security community policing na nyumba kumi uguo thirikari irauga mugerie muno tondu kiheo giki ni kianyu thirikari ni inyue nengerete ona gutuikaga atiriri ugitiri ri wanjagia nawe yeah security starts with you kwa karia uri ha gukorwo na ugitiri kana we waga gukorwo doiganiire ukamenya hau hari na handu hatari hega kana hena thina wa ugitiri no ngikorwo ni urakiiganira maundu magakorwo mari mega na ndu nyemwita policy kana community policy tuki imwana ukorwo sikigirira kana ukorwo ni ji community policy murakorwo mukira kana murakorwo mukirubuyene muno na kukorwo mukirora ati imwana sito sitirakorwo sikigiria waganu ine waganu ni wagukorwo magitumira ithe mishinga kuhurana ndu ku aisagine na he ndu ukoragwo gicungireria imona si to koro sikigira maudi ni tamaya onyi yeah. wa johi yeah. Aisi johi sifago na dawa si akurevia muraro atia na mori kama ndio takwira atiriri ni turageria kuingeria youth na kumafutithia tondu kwe youth ya amwe matendaga maundu tama waigwa riu ni maraingira kuri ona magoka magatwira twathie tukoya ciana icio igathie kare na aria na riu tunyitanire riu na forithi tuguthie tukamahingira haria makaririo makerwo riu inywe njira iria muragera ici tiagireire na haha ti handu hega haha ti handu wahitania na tutwaraigotina ni gukorwo ritwa ria kuri thukite muno kuguo amwe ni maragaruruka muno muno turateithio ni youth na tarĩngĩ nĩ njũĩ wagĩtwĩra atĩ ũhoro ũyũ wa community policing wakorirwo ũkĩanjĩria mwena wa Rwai nĩkuo yanjĩrĩirie tarĩngĩ no ngiuge atĩ nĩ njũĩ ceceni ya Three Stones TV irakĩrorerwo guothe bũrũri-inĩ mũndũ wĩna kũu nja kana andũ makĩenda gũkorwo makĩanjia ta ũhoro wa community policing
ugikorwo kimera atia wita mundu ukoretwo thini wa community policy well gwiciria thirikari ni ageririe muno kuonania nginya tv ni tigane thiku ici ndiwe uria gwathire tondu tene gwiciria ni tuonaga ma commissioner makiaria na ona director wa community policy ne donaga ne nyonaga akiaria uhoro wa community policy no hari undu umwe ndingienda gukwira Mr. Gathwanyutu. Kulikana na uria andu mareciria community policing ti thiru na ndingithira. Koguo uria andu marakorwo magiciria ati ni thiru ti thiru. Aria marageria kuga ni thiru ri twina mikora. Kuria andu marenda gukorwo. Twina mikora tondu mikora ndirenda community policy ithie na mbere. Tondu mati. Nimaramenya information igukorwo igikorwo ikilika out gwi borithi. Igukorwo riu information ni borithi matari. No challenge andu aria maruga ati community policy. Ati ni akuire. Gutiri hindi ngikua. Ndingikua tondu riu kiu ni kihe. Ni ithue twaheirwo ithue raia. Tuhote na tulutirie borithi wira tondu ungithie tari ugithie Kasarani kana kwa OCPD the door is open mwaranirie nake anytime thimu yake ikoragwo iri on mahinda mothe na muraki wa community policy no githie thimu ya PPO ikoragwo iri on open thimu ya director wa community policy ikoragwo iri open riu ri Ikiwa ati uhoro wa mikora makiuga ati community policy ni thiru. No. Na tarigi hado hatari na community policy ugikorwo kimera atia. Haria kulingana na misie kuria kundu kuingi ni thirukite na ngoda ni kuri nyiri. Ni kuri andu ma marakorwo makiuga. Yeah, they are doing that job. No ndungiri no nyende Nairobi. Kidero. Ushiwa Nairobi, governor. Kidero. Governor, Kidero. Adhi, nidrari Mombasa, nadirono ulea madho odekete wega muno horo wa security. Governor wako, oete anake, make humba, tathigari. Tathigari. Niure wathi Tanzania, ugithi Tanzania kwea thigari ya muga. Na anake azio mara aluta wela, better than kirea thigari. Tondu onio mararora ugitiri kou. Nio marakorwo makirumbuya na kumenya ugitiri uhiana atia. Uhuana atia. Na niega tondu gutire irima matoi. Gutire mundu matoi. Tondu riu we nduroya ati uthi ukamarikuru. Uroya andu. Kuringana na mundu ari na. Mundu uria hiana. Ari na kio kiu. Kana. Na ni kindu kirauma thiini wake. One. Ni kindu kirauma thiini wake. Riu acio nio moyagwo. Na anake acio ni mararuta wira wega muno. Koguo gukorwo ukiuria to governor. Koguo no njurie governor. Na to wa Nairobi tu. Magavana. Magavana othe ri. Ni mathie moya anake acio. Mamahumbe. Na mambiririe riu gukorwo nio mareka patrol. Na ni meguteithaniriria. Borithi wira wa borithi ni ukuhuthahutha. Tondu riu okorwo ni muthigari umwagiire gukorwo akirora andu. Magana matanda tu. Kogo muthigari ucio mweri ni kwenda akorwo na imwana nacio iramuteithiriria. Na imwana ire kuo na gutikire mawira maingi. Kogo ona matingi ona kahinda ga guthie kuiya. Matingi ona kahinda ga guthie kunywa joy. Kogo ukorwo ndu mwega muno. Kogo ni njwe magavana. Yeah. Ni matrain na ni jitho de makuru de matrain. Demoni ore amagire mathigire gukorwo matari na guoya. Na makoma makiruta wira hamwe na borithi. Rĩu rĩ ndĩrakĩrwo na ningĩ rĩrĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ kwĩna security njega mũno. Ngwĩre nĩkĩ? Ĩhĩ no ũnjĩre nĩkĩ? Ũngĩthiĩ mũthenya kana ũtukũ nĩ ũgũkora mũirĩtu thigari cia irĩtu nĩcio irarora bengi. Nĩcio irarora bengi na kĩ? Nĩo marũgamĩrĩire bengi. Ta thiĩ Nairobi ĩrĩ haha. Wathiĩ Nairobi ĩrĩ haha. Kundu guothe kurenderio thimu na ki na ki na ki ni airitu mekuo thie ucere ni ma ni nyonete wone andu ari ingi ni airitu airitu acio ri ithi matiendagira makainuka na mbia ona marakorwo makiamukira mbeca nyingi na makainuka nacio na ugicoka kurora ningi vegi uguthie wone vegi wathie kuria kwa lance wathie ku urakora ni airitu marugamita murango-ini
Nio marache. Tene ni ugeo nire ogmo. Na muragi wake ja utirina security niki. There's enough security in Kenya. Tuduri wadu taasiyori. Tene kutiyari mutumia warutaka wira. Tarora ni mararuta kinya wira wa makaga. Ni ugeo nire mutumia kiruta wira wa makaga. Tene kutiyari. Watika wira wa arume. There's nothing. Community policy ni rute te wira munene mono. Now that is why it is the maunemo matuda ma community policing. Na neheo hinya makiria. Ndio ni ngai korwo gikena muno ni kwaria na ndire nawe ngakirwo ni director wako ati amahinda ni mumacio no ni jwe ni ngukorwo ngigwetha ringi tutina korwo twa akindira direct ni kana uhoro uyu na njira ndikiru ngukorwo ngigwetha ringi tugikorwo tukiriria kana tukorwo tugithi na mbere na kwaririo uhoro uyu wa community policing tarigiru makahinda gaka ngikuhe ndagika imwe ukihe mwira ri namba yaku no ria mugikiaraniria tarigi kuri andu makorwo makenda makoro makienda au koro magithie na mbere na horo wa community policy ni koro dukoro ukiona hinya ukuheana namba yaku ni ngwikati ni thank you muno eroreri na ni ndacokia ngatho muno uyu ni undu itaroi kana three stones no majete handu ta haha tondu ni ngeragia muno niguo njuke mbere yanyu thiini ndi mwena-ini wa muingi niguo uhoro wa kwaririria uhoro wa security kuguo nie na bairia dike muhe no iria tuhuthagira 99 which iria ni monire president ya Kimirunji yo 99 na uthi kwi OCS waku kana sibo waku wa iria yaku mwire akuhe na ba yake na ungiona agikugi agikuima na ba yake hura 99 urie nikikiragiria OCS ya he na ba yake no ni moi na ni makenagira muno tondu ni inyu mumaheaga wira ni nyumu mutumaga malute wira na jana ni makenaga muno riria kwina ugiteri tondu onao ni makionaga madaraka hau na makiigua makenete muno koguo ni ngumuhoya muthie kwi OCS wanyu na mumwire ni murenda kwi join na ni murenda guthondeka kiama gia community policing na mugitire na no ugiteri ni uguthie na mbere na kuongerereka Gaikoro gikena muno na gaikiga ni thengi agicoka mwena wa Kasarani ri. Gaithia andu wa Kasarani na mugithi na mbere na gukiruta wira ucio murakorwo mukiruta. Ni tuki andu igime gukoroma yuka ku Kasarani gugikara kuo. Na tuli gukienda ati magakiga ati ni turagiuka thiku igire magicoka gugithama ni undu wa gukorwo gutire na ugitiri. Thank you, thank you. Ha ni session ya Three Stones TV kuria muthenya umwe tugukorwo tukiaririria uhoro wa community policing niyo andu ati ado kana kugicagine mugaikoro mukirora uri ugiteri wikarite na mugaikoro mukihe forithi information uri wikarite and Three Stones TV kuria muroto tukura ni gucokerwa mukara no ngikoro na kiuria ogiothe kana ready kithia kana ukende gukorwo gitangathina na Three Stones TV tuma ndumiriria ku gukwira namba igirigiri aithatu kifugo kana igire thini wa Facebook ito ni Three Stones TV Facebook tukokirubuyania na Three Stones TV ruwe rucoke mukara